Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Right, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na muno makiria mwendi wa tafarira ya mathaga ma rũrĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ikireka rĩngĩ rĩa tafarira ngũthi ĩrĩa yetereirwo na njĩra nene muno makiria ngũririkanagia kaingĩ. Ĩno nĩyo tafarira ya gũkorwo tũgĩtambũra njamba, njorua na ngũthi a rũrĩrĩ arĩa mekĩte maũndũ manene na makwĩrahĩrwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, no mũthĩ wona ngĩtembea ũguo rĩ, thutha wakwa nĩ ũkuona na njĩra nene tũkĩte mwena wa Kamakis. Gũkũ nĩ Green Sport Towers. Gũkũ nĩ kuo maũndũ megũkorwo magĩkinyanĩra Green Sport Towers. Ndikwaria mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ Green Sport Towers, nĩ tũgũtonya tuone. No thabarĩ ĩno yothe ona tũgĩkinyaga gũkũ rĩ, ngakũririkania kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda AMG Realtors. Nĩo mathiĩte na mbere na gũkinyanĩria ikĩreka rĩrĩ na tabarĩra ĩno, magakũhũra njeki na magakwĩra atĩrĩrĩ, reke makwoore mũrigo wa gũkorwo ũgĩkungio wara, we ũkoretwo ũkĩũria wĩna handũ ũngĩte haku, ona we wĩ diaspora. Aranĩria na AMG Realtors kũhetũkĩra namba 0796888555. Ona ithuĩ ta Ithaga TV tũtatigĩtwo na thutha, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Handles nĩ ciothe cia social media kana kũrĩa nenda-inĩ cio kinyanĩria nĩ Ithaga TV. Ona nduthi ĩkĩhetũkaga ndakwĩra nĩ Ithaga TV. Nĩ nyama atwara no mũhaka tũrĩtonya. Wandĩke ndũmĩrĩri ĩyo kũhetũkĩra namba 29312 29312. Atĩrĩrĩ, Njoroge wa Ndũndũri nĩaugĩte atĩrĩrĩ, Gaturu ũngĩũrio we mwenda Jesu na niĩ no kuga atĩ nĩ ndĩmwendete, ebu zunguka huko no kuga tutazunguka tukiingia ndani tuone ama tutampata. Twende kazi. Murega, kohana atia? Kohana atia? Utige na. Karibu sana Green Sport. Thank you. Ketoherere riko ndona. Tũrehere riko tũrehere ndogo hanini. Karibu mũno. Gũkũ nĩ kwa Green Sport Gardens. Tũĩkaine mũno na ũrugi wa nyama choma. Nyama choma. Ũngĩenda kũrĩa nyama choma ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Kamakis bypass. Ũgoka Green Sport Gardens. Tũtikoragwo haraihu mũno na bypass. Tũkoragwo just a few meters. Rĩrĩa bypass ona no ũke magũrũ. No ũke magũrũ. Just ndagĩka nini mũno ũkaingĩra Green Sport. Tũkoragwo tũĩkaine mũno na ũrugi wa choma. Haha nĩ tũrugagĩra choma, tũrugaga fry na mariko maya mangĩ, ũngĩenda thamaki, ũngĩenda pork, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrugĩrwo haha. Koguo kwĩna nginya thamaki? Nginya thamaki ciĩkuo ciĩ haha. Ũngĩenda pork dry fry kana choma, kwĩna pork na mbũri. Na maũndũ mangĩ maingĩ ngũkuonia tũgĩthiĩ na haha mbere. By the way rĩ, ona itakũhete ũhoro mũingĩ rĩ, he mũndũ ndoka kuona wĩtagwo Njoroge wa Ndũndũri. Nderwo na manager ena deal mekaga na nĩũkaga kũhurũka gũkũ. Njoroge wa Ndũndũri nĩ mũgeni witũ mũno ũkaga. Nĩũkaga gũkũ. No mbere ndaimagine ona tũtirĩ tũrakũmenya ona tũtarĩte nyama. Tondũ niĩ wĩra wakwa ũkoragwo customer nĩ aingĩraga muonia harĩa tũkũrĩa nyama njĩtagwo Wanjirũ wa Gatarwa, no mũno gũkũ manjĩtaga Shirũ Gatarwa. Niĩ wĩra wakwa mũno ũkoragwo wĩ wa events, ũkoragwo ndĩ department ya kũmanage events na kũharĩrĩria like event planner nĩguo tũmĩtaga. Rĩu rĩ, nĩ ndakena mũno, ndaigua kwĩna thamaki na kĩ, mbere ya Njoroge wa Ndũndũri matarĩkanĩtie na manager. Nĩ anene nĩ andũ a mathaa, ngwĩciria no ũnyonererie harĩa rĩngĩ tũngĩmakora. Sasa karibu sana. Tukoragwo na mwena wa busheri mwena ũyũ. Rĩu nĩ busheri. Ici nĩ busheri mwena wa choma, thamaki na everything. And then mwena ũyũ rĩ, tiho andũ magĩũkaga kũhurũka hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũnyita kĩndũ gĩa. Oh, hena ha family. Andũ arĩa mũno mena ciana, families kĩ, ĩno nĩyo ĩkoragwo the nice setup for families. Tondũ gũtirĩ na maũndũ maingĩ, mĩthako ya ciana nĩ yũkaga gũkũ, mũkana mũkahurũka na tũmĩcemanio twanyu gũkũ ũguo tũgazimbo-inĩ, to evening parties and all that, tũcikagĩrĩra mwena ũyũ. Na igakorwo gwĩ kwega mũno. Rĩu rĩ, reke nguonie haha Sam marĩ na Njoroge wa Ndũndũri. Makĩrorangĩra mũgũnda ũyũ tondũ naho magĩikaraga. Nĩo mahurũkaga. Reke tũma-interrupt mbere ya marĩkĩtie deal ciao. Niguo. Yes, please. Mzuri sana. How are you? Yes. Karibuni sana. Right, rĩu rĩ, reke tuge atĩ ona nĩ bahati twamũkora nja. Ndinamenya kana nĩ gũkumagara mũkumagaraga gũthiĩ na nja. No Shirũ nĩ eka wega. Mbere ndaya rĩ, reke twambe tũkũmenye. Shirũ nĩ atũgeria kwa nyama, twambe tũmenye wĩyũ gũkũ. Very good. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Mwenda. Nĩkoragwo manager wa Green Sport Garden. Na nĩngĩkorwo ndũgamĩrĩte mũkawa wothe, from accommodation
to the front of the hotel na everything that takes place in the Green Sport Gardens. So need pro in charge. Yes. Na ungiona kundu mundu Njoroge aroka Njoroge guku kwendeire ki ni kanyama kana ki no kuirio cia ko ni mwaki na maundu mothe actually guku gutiri kindu giaga na ni kiria giothe any question answer guku complete koguo mundu wina tu stress to akiagira Thika Road ugo agoka guku wana Njoroge endete kanyama guku muno agacama kauga I can't go anywhere no mwaka duka he always call me atajua kwa office studio and yes ujue saini kumalizia na malizia I'm about to check in so tengenezaka nikikuja hapo maundu make magirite yes hau ni hega anga Njoroge ni ngurumira makinya make na kesa mini marata tondu naguo wira wa manager gurakwira ni general manager wona guo mwathi cera gwe kwega ndirwa ne kundu gutheru muno na nginya irio twakiara muno ni wira muno mwire wino uyu ukoretwo wira-ini uko ihinda rigana atia na hihi Green Sport ikoretwo ko ihinda rigana atia koretwo for the next 7 years twajirie Green Sport 2017 ili tuna 7 years in this operation na ni tumete ado up to where we are today ni ngai tugeteka tugeni ngai na also corona support nene muno kuma ki ma director witu to Solomon Jao kolo mundu mwega muno and he always give us the support that we want yeah we know tell leaders for together we wrote for more than 10 years in managerial years in managerial position yeah so oni wira wakwa hau ni hega muno ngwiciria ni ndatuka murata waku automatic ni mundu witu Njoroge ngukite kumwetha ndakuona riu kuma hau ri ni ndire thaga Njoroge agiuka kuria kanyama ngamwe buri nyone kana ni ngugikinyukia makinya ta manyu Njoroge ndukarege guka nake na majatha kinya mamenya na wari mariukaga guku riu ithuĩ nĩ twakena mũno mũthuri ũyũ tondũ nĩ twamuona ataneiya rĩ no tũhe kanya twambe tũteretange nake na nĩ twacokia ngatho mũno kanyama no mwaka tũrĩrwo mwarĩkia no mwaka mwĩtũkĩra tũrĩ kanyama and we enjoy the day thank you mũno thank you ai ni mundu gwitwo Mr Njoroge ni twakena muno gugukora guku ukiri thayo biu ni wega muno wega biu no me ni twira gukuri hurukaga ithu tuoka direct tuga tuingire main gate ni mane mui maundu ogatire handu ngahitha kagwa ciguo no kaguria anyway riu aingi muno kwanja nginya tani riu no twende kumenya maritwa maria full maria makinyandiru o makibande na tumenye nginya ndunduri riumire ku maritwa makwa njitagwo Peter Njoroge wa Kamau macio ni maria makibande gwitu ni Nyandarua Nyandarua ndu igukiragwo kwi mawaru gwiki actually is a very productive place kuri kuo ngimite mucii o Karoko constituency Mirangini location ritwa ndunduri ri ndaigua Karanja ndinaigua ndunduri ritwa Njoroge wa ndunduri ri kuma specifically ri kurehana na ngeina ri ngeina tene ni kwari na maundu mundu ataruka igwa ng'ani aretanio nako originally ngeina ndietagwo uguo ndetagwo Njoroge wa Mirangi ri gwitu no ndoka guku ri nginyitana raini akamande wakio ingamaumaga thutha rimwe twathi ndaci-inĩ ri ngũkĩinwo ũguo ri niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa wa gospel waumaga ini ndaci thutha nĩgetha amenye tondũ ndeyũragia atĩrĩrĩ wathi kanitha ũrakora andũ tene nyĩmbo ciahũraga cikaina amen rĩu ndiendaga ũguo no ciahũrwo the same songs ciahũrwo kĩrabu ciongerwo kaundu kangi gakenda mundu makagirira koguo ri mũrata wakwa wa late Makibi James ri niwe wa heire ritwa Njoroge wa Ndunduri no igwa Ndunduri ni mucii so tukiina haria Flori akauga no akaigua Njoroge wa Ndunduri aigua Njoroge bouncer twakorwo Njoroge ri arata rĩu nĩgetha a differentiate Njoroge ri ũrĩkũ rĩu ũkĩgwetwo haria Njoroge wa Ndunduri ũgakĩoya guoko igũrũ Njoroge bouncer na kesi akoya ritwa riu rĩa yarutirwo ni Makibi rikiuma hau Njoroge wa Ndunduri ri ndaigua ciarirwo Nyandarua eguciarirwo ringi family-ini ina ciana cigana Njoroge wa Ndunduri ri aciarirwo thiini wa family ya andu 7 ni Rates Johnson Kamau Gathaci na niwe baba na Hana Wambui wa Kamau Question nio aciari akwa ndi wa gatandatu we second last I'm second last na gwitu gutiri mundu ungi winite noni ndajitie cukuru wa muthingi Karimoni Primary School Juja ngo baba arutaga wira East African Bargain College no ni ahingirwo kuu ni twaikaraga kuu
after that tukirelocate mucii Ndunduri ithinge thomera CCM primary school Ndunduri riku niko ndakirikiirie class 8 1985 class 6 class 8 class 8 ya mbere ni twekire ya mbere kuma kuu niko ndathire riu Gatanga kwa my sister ni aikite na kuu riu ndagithi kuu ndiagithire kuhika kuria hikite no ndaithire guikara kuria hikite wendo ahingire no ta kuhika tondu no akiona riu ndagikara kuria hikite riu ngithomera kuu Gituamba kirikia na nĩ mahau nĩ gathabarĩ na gathabarĩ thiĩte ĩrĩ kũu nĩkuo actually ona nda amplify wĩini rwa Makibi nĩkuo twagĩcokire kũkĩmenyanĩra kũu na Ndicũ ndikĩrĩ o mũndũ mũnini na rĩu ũnini-inĩ ũcio waku rĩ hihi nĩ arĩkũ nĩ aini irĩkũ mahiũhĩtie ngwatĩro arĩa maugaga tugaga nĩ kuga kana arĩa marĩaga hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ mbere itũ kana hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ no tuge mbere yaku kana hĩndĩ ĩyo nginya rĩu ũtokĩte kũingĩra wĩini-inĩ ta ũrĩa rĩu ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria Samido na rĩngĩ twĩka mũini no njugage Samido hĩndĩ ĩyo arĩaga na rĩngĩ ona rĩngĩ role model waku arĩ ũ Ndemithio nĩ arĩ mũrata wakwa tondũ kũu ndĩkoragwo ndawokaga magũrũ na nĩ kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo Makibi na mũrata wakwa wĩtagwo Kamande wa Kĩoi acio nĩ andũ arĩa matumire makigucĩrĩria Sam Kinuthia rate acio nĩ twakiumanaga nao thutha mũno na ndendete nyĩmbo cio na wĩini wao ũrĩa mekaga rĩu ndenda kũmauma thutha nĩgetha thiĩ experienceaga music rĩu acio nĩo matumire Ngaina nĩo matũmire na Nyambere no me acio makĩrĩ gospel singers acio rĩu akĩona Elizabeth icio nĩ akĩrĩ mũrata wakwa na nĩ akĩinaga wega no no akĩigua rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa favour tondũ ndĩ wa Ndunduri makĩonaga ndĩ o mũkĩgu kĩaci nĩ tũgũkaga wa Ndunduri mbere tondũ arĩ associate atĩ mona ũrĩ mũkĩgu kidogo rĩu rĩ thutha wa gũkorwo ũkĩmauma thutha rĩ na nĩ arata rĩ we ũkũingĩra wĩini-inĩ atĩa tatwĩre originally nĩ ndambĩte kwa my cousin Rĩti Njũgũ na Charles rĩ nĩ anyonetie kũhũrahũra ngita koguo na ngiuma Ndunduri rĩu nĩgetha ndĩkie primary schools rĩ nĩ ndahotete kũhũrahũra ngita hanini na ngahota kũ-compose rwĩmbo ũguo rĩu ngĩũka rĩ Makibi nĩo aratũma hote rĩu kũgĩa na power ya kũina tondũ kũrĩa ndamuma thutha kamana na ndĩrĩraina ũũ na ndĩrĩraina ũũ akanjĩra na rĩu rĩ tũgũthiĩ studio rĩu acio nĩo ma inspire nĩo magũ-inspire ngĩtuĩka mũini rĩu ũgĩtuĩka mũini gathabarĩ kau gegũkorwo kahana atĩa karĩ koru mũno tondũ ta rĩu noigua wĩna nyĩmbo na ndũrĩ na mbia na rĩu no wamenyana na mũini no kana no wamenyana nake ndũrĩ na mbia cia gũgĩthiĩ kũrekodi koguo nĩguo ndanjĩrĩirie wĩra industry area wa Twiga Chemicals twakĩrĩagwo 70 bob rĩu ũgakĩgeria gwetherera mbeca cigĩkakinya ngiri 13 nĩ wĩra tarutire wĩra mũnene mũno no tarĩ ngo ndĩraikara Sinai kijiji kũu ndĩraikara Sinai kũu kwa Ruben kũu Mũkuru kwa Ruben kũu gũtirĩ kũndũ itoĩ niĩ koguo maica makwa rĩ nĩ nyonaga Ngai nĩ andwarithĩtie wega mũno tondũ ndanjirie from a very humble background mũciĩ gwitũ tũtiakĩrĩ atĩ atongu niĩ nĩ mũtongu gwitũ haya ta nĩ tũtembe ũguo tũtigakĩhenĩrio tũrũgamĩte hamwe nĩguo tũmenye no ndũngiuga ndũrĩ mũtongu no hau hotonga nĩ tũgũka hau nĩ tũgũka tũmenye harĩa ũrũgamĩire rĩu rĩ thengi wa gũkorwo nĩ ũikaragwo Mũkuru kwa Ruben wauga gathabarĩ gaku ti kahũthũ ũngĩgoka kũina ihinda-inĩ rĩu rĩ rĩngĩ ũkũinĩra studio ĩrĩkũ nĩ studio ĩrĩkũ makĩria ihinda-inĩ rĩu ciugaga na nĩ aini arĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩu mainaga tawe hĩndĩ rĩu maroka na mũrurumo arĩa rĩngĩ ona mũgũthiĩ mũrekondi hamwe na rĩngĩ mũgũcemania studio ĩrĩkũ nĩ studio ĩrĩkũ ciarĩ na igweta mũno mahinda-inĩ mau kwarĩ studio ĩtagwo Andrew Crawford Andrew Crawford Productions ĩkoragwo harĩa State House nĩ ya Betty Tet kũu nĩkuo twathiaga kũrekondera na nĩ ũngĩaumire kũgũthiĩ gwaka nyotu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo marethondeka marageria kũng'ang'ana tawe maikaraga Mũkuru kwa Ruben nĩguo moneka nĩ mekumĩra wĩini-inĩ mũthenya niĩ ndarekondire after Mansaimo nĩ mũtangathi Mansaimo akĩina Cibũ wa Mbĩtĩka rĩ wĩinire rũcinĩ na niĩ ngĩina afternoon koguo twanjĩrĩirie thabarĩ ĩmwe nake haya
Manzai mata ya record the same day. Ngai akirecord rucini, ani kirecord afternoon. Ukiro ati akirecord rucini nawe ukirecord afternoon. Koguo hindi yo nake Manzai mo ni hindi riu are. Ona kere yo mucone. Ari mucone ri kidini. Nei ni oru muno koguo ri. Odo we ni akiandikitwo Coro. Koguo nona riu ona turi nake. Ari othi. Taru ithuothe riu twakiri aruto. Na ni rona excitement ire wina otwaritwo studio ria wiguaga Ndemethio wahome wa maigi marekondagira guku Sami Moraya rate ugakena muno ugakena thabari yaku iguko ihana atia ni hokoina riu wigue ni waumira ni rwimbo ruriku ruru kuruta wigue hey ruru ni rwa ni kurugucenjia maundu makwa reke njuge Ngai ni mwega tondu ndaina muthenya twaini na Saima ina Shifwa Biteka ani ndainire irima ni nene na ni aikarire we kaida we kana ta akoma haya no ni rwacokire rukiukiria rwimbo rwa iriki koguo niko njiraga Ngai tiga gukua ngoro ndaikarire na ngiriganirwo gicoka wira warutire na kwa kumenyeka no ukihorera riu rwikaraga ningi ihinda ruri rwiki ri rugiukira irima ni nene na riu rugituika hiti kwanza muno aini hindi yo mwathondekaga mbia na njira iriku ati no ina hit song no iguteithie ndigagituike ati no ya kuinwo igoyo ri twendagia cassette na cassette tikwendia tondu ni ururie atiriri ururie we muini physically ururie wadi ukira mundu akanini nyinite ukuinithio nyimbo 12 ni mundu na umenya uragatwarithia mbere na bairo ni kari agaguthirukio tondu wa uthira ka Walkman ni twagoro nako uka Walkman ri ni ekuria mahiga muno ko arutaga ukathirukia na bairo ugagacokia gukira gutwarithia forward na riu ri cassette ici ni ciguguteithia wendie nginya wone mbia eke tuge mbia cianjagiriria na kuria na gwa gukoma koguo we ungiarire thuru rwimbo riu ni ndi mutongu no kome ndiendaga ndu ruini ruru rwa irima ni nene ri ni ruguguteithia ati karia-ini yo hindi wa mbiriria kaseti-ini ni rugukuhura boost na njira imwe kana iri ingi wone ni ndateithika na njira nene maundu maingi mekikaga na gitumi tondu tariu irima ni nene ndakwira ndainire na mutindo wa uria aini aya ndaci mainaga so what I did ndaina irima ni nene riu rwathire rugituika countdown ini ya nyimbo cia Sekiura na ni gospel ndaigua atiriri ati Njoroge wa Ndundu ni we namba imwe ngarigua atiriri kaya andu matarathikiriria ni gospel so nona kauga contradiction niko gatumire ngamenyaga muno na riu ritwa koguo injo tuweka contradiction koguo na ndungikaruta mahitia ndiko ndauga undu wothe wona ukihanika thino ni uri gitumi kiagu undu uria wahanikire negatively wari na impact negatively tondu radio-ini ri andu marigagwo uyu ararekerehero countdown cia dashi ekirwo gospel na niĩ ndawoire positive tondu riu nĩ athiaga kuma 10 cigathi kwĩte ũguo o nĩ ũkũhũra ngĩrwo ũkaiguĩka au ngĩkĩmenyeka nĩ ũndũ wa rĩtwa no rĩu matianjĩta Njoroge wa Ndundu manjĩtaga kamũndũ kau ka ndũndũri hĩndĩ ĩyo warĩ kamũndũ ti ta hĩndĩ ĩno acio ndarĩ kamũndũ hau nĩ hega nĩ maire maciarĩ nene ona nyĩmbo-inĩ na riu ri uguikara ihinda rigana ati ucoke ringi urute rwimbo rungi na ruru ukuruta thutha wa irima ri ni rukunyitana na irima rukuwe uguikara kahinda kaigana ati igo ni twari na ka tradition ati no must unine mwaka aya ati waina no mwaka unine mwaka ni kwagiaga ati undu ni uri maundu maguo igo tweragwo ati ndukarekondi mwaka utathirite koguo ri ndaikarira na thawania ngiruta rungi no riu nĩ ũndũ wa rĩtwa ndamenyekete na actually nyĩmbo ciakwa no njega nĩ nyendeku nĩ andũ rĩu ngĩruta ihoya rĩakwa Ngai wakwa thikĩrĩria na ruo rũgĩgĩthiĩ rĩu rĩtwa rĩrĩa kamũndũ rĩkĩanjĩrĩria kũgwa rĩkĩanjĩrĩria gwĩtwo mũndũ gwĩtiga gũtuĩka kamũndũ kamũndũ rĩu rĩkĩgwa gĩtwo mũndũ rĩu rĩ nĩ tũke haha nĩ wa rekondi nyĩmbo ici igĩrĩ nĩ ciambia kũrĩa tũgĩthuthuria mũno makĩria kũrĩa mwena wa YouTube rĩ hena ngũrani ati he rwimbo warutira kundu kuretwo Fine Tune Africa mbere ndaya andu acio mwarutithanagia wira nao atia tondu thutha-ini ni tugucoka tuke tuone atiriri channel yaku ni yacenjia na ni turenda kumenya Nyambura wa Njoroge nu
wa mbere ndaingĩririo YouTube nĩ mũrata wakwa rĩrĩa ngĩmũgweta na nĩ anjĩkire wega mũno no tũtiũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ YouTube ĩkagwo nyĩmbo ciakwa cikĩandĩkwo nĩ ũrĩa itoĩ ciakinyire Tunes of Africa atĩa nginya thaa ici atĩ koguo niĩ ona thaa ici ndũgamĩte ũguo ndiũĩ ciathire atĩa so we nĩ ũraruta wĩra na hinya mũno na nĩ wamba ũnyite harĩa tũtiarĩ na gĩthomo kĩrĩa twambĩte kũresist koguo ndũĩ atĩrĩrĩ nyamũ ici ciarutwo atĩa na cianjĩrĩirie Njoroge wa Ndũndũri cigĩthiĩ Tunes of Africa nginya thaa ici wathi ũkora nĩ kuire rĩu acio nĩo marĩhagwo rĩu karigagwo atĩrĩrĩ nginya ona ũngĩripoti nginya wĩke atĩa nothing is done Nyambura Njoroge mũtumia wakwa mũtumia wakwa akĩrakara akĩnjĩra rĩu rĩ dadi nĩ warega tũthitange andũ aya ngamwĩra rĩu tũrathitagwo akĩnjĩra no kũhingũra channel ngamwĩra hingũre wamwĩhokeire nĩkĩ mũtumia nĩ kĩndũ kĩa goro mũno na kĩa bata mũnene mũno tiga nĩ andũ mataroraga rĩ no na andũ aingĩ makoragwo na kũnyitana na mũciĩ wothe kana nyũmba nene ĩnyitagĩrĩrwo nĩ foundation mũthingi koguo niĩ mũtumia wakwa nĩ anisupportete mũno rĩrĩa ndarĩ thĩ mũno rĩrĩa tũgĩũkĩte nake ũguo twĩna karũgendo kanene hatirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma njae kũmwĩhoka nginya everything na nĩkĩo na apart from YouTube ndanjĩtie kambuni ĩtagwo Peta Company nĩ Peter na Rahab haya iko nĩ ndĩmwendete mũtumia ũcio nĩ ndĩmwendete na njĩra ĩmwe kana rĩngĩ ona niĩ nĩ ndamenya mũtumia nĩ gĩtugĩ gĩa bata ona niĩ no ngwĩbanga aingĩ monaga ta wĩ mũkĩgu nĩ tondũ umĩte Ndũndũri ona ingĩ thaa ici ũngĩgwa ta Ndũndũri moyo ũrĩa mũkĩgu kwana nĩtũiguaga movie-inĩ all right kutoka Ndũndũri no cio DJ Afro no agwitũ nyũmba haya kumbe Ndũndũri yuma na rũgano ero nene no ũngĩ umĩte Ndũndũri by the way Ndũndũri rĩu ũramini Ndũndũri o kũu nĩguo aini aingĩ matikimĩte rĩu tiga rĩu Ndũndũri rĩ Ndũndũri nĩ Nyandarua by the way Samido na Kamoko by the way namenya ndauga ũguo nĩkĩ aini ingĩ ũngĩgweta rĩ ta rĩu nĩ warora ũkiuna no uga Gatanga nĩtũ mũciĩ Gatũnyũ nĩ tũĩ aingĩ nĩ Gatanga Gatũnyũ woka rĩu rĩ hanini Kiambu ndirĩ na ũru na Kiambu no mekwĩgũkĩrĩria ta ithuĩ no rĩu Ndũndũri rĩ ũgakorwo no twende kũmenya nũ ũngĩ hena Njoroge wa Ndũndũri na nĩ ndaigua wagweta nginya ũrĩa ugaga all right DJ Afro no ũngĩ umĩte Ndũndũri actually ndio na wa maingĩ no wako agare wa Kambera no wako haya akahe di Gĩthuka no wako no wako wa Mũyũ no wako rĩu rĩ atĩ wanjĩra atĩ ona Ndũndũri nĩ ũrĩa kũrekanĩtie mũno tondũ ta rĩu nona thata ici andũ arĩa angĩ makĩrĩra ng'aragu kũu andũ nĩ arĩmi karĩma iria karĩma waru karati mboga ũũ nĩ kũndũ kwega we koguo nĩ sounding ya karĩtwa Ndũndũri no rĩu maugaga ũguo mahũna no menya rĩu nake mũndũ arĩa waru cia kũgitũrĩ nanyua iria rĩu akahota kwanĩrĩra kũhũyũka akahũyũka akiugaga ndete no Ndũndũri nĩ kũndũ kwega nĩ kwega no twende kũmenya atĩrĩrĩ Njoroge wa Ndũndũri atarĩ studio atarĩ studio gatagatĩ ga kanitha handũ maikarĩte na athuri makĩnyua kamũratina handũ kĩharo-inĩ kĩa golf kana gĩcagi ũngĩmũkora gatagatĩ ka nyamũ icio rĩrĩa atarĩ studio Njoroge rĩ nĩ business minded person nĩ ndutaga biacara ingĩ njĩkaga surprise ya county government ngakĩruta mawĩra macio rĩu itarĩ ũini-inĩ no nĩ ndĩkĩrĩ handũ hangĩ oco nĩ ũrĩ handũ hangĩ harĩa rĩu aini magĩũkaga koguo nĩ hahutania na haha rĩrĩ mahurũkĩte ta haha green spot makĩnyua tũmaĩ wĩtagwo Windstorm kũu nĩkuo ngoragwo na studio ya recording audio recording kahobby rĩrĩa ũtarĩ studio nĩkĩ wendete gwĩka mũno nĩ gũthaka ngita haya nyendete gũthaka ngita mũno ngita ndũngĩka maũndũ merĩ ngwĩraga ngita ndũngĩhũra ngita na ũiye atĩ ndũngĩhũra ngita na ũiye mũndũ wothe ũhũraga ngita ti mũici nĩkĩ ũrageri kuga atĩa ndũngĩciria maũndũ merĩ
no mũhaka ũkorwo wĩ focus. Na weciria ũhoro wa music ũtindaga ũguo. Koguo we even off the studio ũkoragwo ũkĩhũra ngita. Ngoragwo ngĩhũra ngita. Hau nĩ hega. Maita maingĩ. Thima ici nĩ nene. Ndakwĩra. Rwĩmbo rũu rumanĩte na kĩ? Ona mathĩna makwa. Ndarĩ na mathĩna. Ũkĩandĩka rwĩmbo ũkĩona irĩma no nĩ cianenehire. Irĩma nĩ cianene. Reke tũingĩre ona ithuĩ tũcituĩkanie.